Mbica ici nĩ makagia mũno. Ndacokire kũmenya thutha-inĩ. The guy mwanake ũrĩa ahũrire mbica ici rĩ. No akuma Wambugu farm hau harĩa ndendagĩria kwale Wambugu farm mũthenya ũcio. Same this date 9. So that's why I'm so worried about this date 9. Date 9, your birthday. My birthday date. Yona ndirimiona ngamba kwehera mwena ũyũ. Because naona the same date 9. That night. No tũgĩthiĩ hau tũgacemania tũgĩikara ithuothe. Okay. We had a talk. Na nginya mũndũ ũyũ tũgĩta my former boss. Geitheka muno murori wa YouTube channel ya Muhea wa Maingĩ ngũnyitia ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Another beautiful day tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Ruiru Rainbow Resort. Na gũkũ ngwĩraga ũngĩbatara maũndũ mothe megiĩ igongona nĩ ũkoragwo na kĩharo ũngĩũka wĩkĩre magongona maku mothe ma mwanya. Ũngĩbatara handũ ũgwĩkĩra conference, ũngĩbatara handũ ũgũka wĩke team building, ũngĩbatara swimming pool, ũngĩbatara nawe ũnyuaga kĩndũ kũnyua, ũngĩbatara nyamũ ciĩtagwo rooms nĩcio mwĩtaga B&B mahinda maya, ũngĩbatara gũka ũrandi na ndege nĩ gũkoragwo na helipad na gũkoragwo na maũndũ mangĩ maingĩ ma mwanya, nginya sauna, nginya steam bath, name it, na gũkoragwo nginya na health club. Maũndũ macio mothe ũngĩmabatara no wĩingĩre harĩa website yao nĩyo www.rainbowresort.com kana wĩingĩre harĩa Facebook page-inĩ yao one maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere kũndũ kũu. Na gũkũ nĩkuo tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũĩ mũtũrĩre-inĩ especially our boy child nĩ marakorwo makĩgerera maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na magerera maũndũ nĩ twendaga tũkamahe platform magoka tũkarangia tũka-educate mũndũ wĩna hau nja tũgakorwo tũkĩmomĩrĩria na kama kawaida nĩ tugaga atĩ sharing is healing. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgeneirwo gũkũ nĩ mũgeni ũyũ nĩ journalist mũnene no akoretwo mwena ũcio wa thutha wa kamera ararutagĩra TV ĩmwe ĩgatũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ agĩkorire in the middle kana in the mix ya ndũgũ ya kĩwendo na hihi mũndũ ũmwe warĩ mũnene kũu akĩrutaga wĩra noguo nĩguo gwathira agĩkora hihi wĩra wake nĩ ũgũthira wĩra wake wathira nĩ egwĩkora akĩruta wĩra na wĩra ndagĩkorwo ũgĩcemania na nyamũ ciake gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndĩrauga nĩ ngũmwĩta haha tũkorwo tũkĩarangia tũkorwo tũkĩmenya hihi ũrĩa gwathire na mbere tũmenye ũrĩa areka mahinda maya tũgĩe maybe some lessons from the story na nginya mwanake wĩ hau akorwo hihi akĩgĩa na lesson kuma rũgano-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ĩtĩkĩra ũthikĩrĩria hamwe naniĩ ndũgathiĩre mĩtambo nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Na rĩu nĩ ngũ introduce mũgeni witũ onokorwo akĩnjĩra ngobia ndekũruta. Yes. Karibu sana mitamboni. Ndagera mũno gũkorwo gũkũ. Ũhoro wa Nyĩrĩ? Ũtirĩ na ũru Nyĩrĩ? Microphone ndiramĩona. Ka microphone karĩ ho. Keho. Nĩ ũratũigua director? Haya, karibu sana mitamboni. Nĩ twendete ageni. Na no ngũhe kanya wambe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩrore wĩtagwo tũcoke tũthiĩ na mbere. Haya nĩ thengio mũno. Hamarĩtwo njĩtagwo Charles Mureithi. Mureithi nĩ mũthe. Mureithi nĩ dad. Kuma okũrĩa Kĩrĩnyaga. Kwĩndũ gwĩtagwo Thagana. Thagana. Nĩ ngwendaga gũkwĩra ũhana Mũmĩrũ. Ona Mureithi na rĩĩtwa rĩa Mĩrũ. Ona maita maingĩ nĩ njiguaga andũ makĩnjĩra nĩ njaragia Kĩmĩrũ kidogo no niĩ ndirĩ Mũmĩrũ. Okay. Itũ nĩ harĩa Thagana. Kuma Thagana ũthiĩte na Kagio. Okay. O hau. Kũu nĩkuo home. Ũciarwo na kũrerwo. Ũciarĩrwo kũu ũkarererwo kũu. Mũndũ gwĩtwo Mureithi kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũgĩka atĩa? No shughuli cia gũtwarithia maica. Ũtongo wakiuga nĩ wonire nenda-inĩ. Ona kuona ndonaga. Onaga acio nĩ nenda-inĩ. Ona ni kĩroko ndokĩra ngĩkora maũndũ macio ngĩrigwo atĩrĩrĩ. Kile mtiugire kazi ni kazi. Kazi ni kazi. After whatever happened, that wĩra nĩ itwa. Yuga wĩra nĩ wĩra. And for whatever reasons, ũrĩa ndakĩonire mwega rĩ, nĩ wakwanjia hau thĩ. Kwendia matunda. Ndigagĩikare ndũgakinyanie at least gũtinda nyũmba no movie. Ningĩ WhatsApp-inĩ thimũ-inĩ. I just wanted to be somehow busy. To be busy? Yes. Was it part of healing? Yeah, at some point nĩ ndonire ta it's a better way. Tondũ ngĩthiĩ kũu nja rĩ, I would meet with people. Na kwarangia mũno tũkarangia aingĩ makanjĩraga we tiga gũtũthima ngoma. Ũmũthĩ andũ ao tũhũre mbica ũroka gũtenderia matunda.
it was not simple. No ndatuite na itwa tondu after kwa hanikire ri ndiageire na that first action ya kuga I want to do this. So after a few months nikadogire nijikarire indo muno nyumba ki movie ni nyonire akwi ni nogire now I'm even turned to screens na nini. Let me do something. Ogisia wike kaundu one night tuikarite thi na murata wakwa na mura ndireta kaundu ingika kinjira tuke tuthie tukarucio ngohe wira wa mwako mani na tikaba ni hindi turekira koroga ngimura ndihota because at some point ndihota ni undu wa several issues na maybe mwiri wakwa kidogo na mwiri waku hihi mbica ici ni ya mahurire kana ikihurwo wariko nie ri mbica ici ni makagia muno ndacokire kumenya thutha-ini the guy mwanake uria ahurire mbica ici ri no akuma wa Bogo farm hau hara ndendagiria kwale wa Bogo farm muthenya ucio. Okay. So naona kwale na ka event I think what ni kweli na mwana cio kitagwo thoma kuu kumbe kule mwanake wa Joy kindi no uro wi mitambo-ini akirigwa mureithi arendia matunda niki so ngithiuruka kumbe ni no mwanake no arahura mbica. So in the morning when I woke up I was shocked. Ndakorire miss call ta 15 ciarata WhatsApp messages na mbica icio gutumirwo forwarding ya even if I show you some of the links da forwardiro ni arata makinjuragia what is happening. Ai mundu na nduri wagitwira so then I decided to go offline. Tondu ni ndambire kumaka ni kiundu kiria it was not simple. Kwanza gukopa bani ndario o shughuli ciako cia that was my fourth day kwendia matunda ndu ni marari ni kazi mzuri. Okay. And I think kwendia tuge fruit tondu ni ndakirutire almost 6 days before riu nyomukite gutuma nginya ndaigwa hinya wa guthiururuka ngiendagia before wambitwo nenda-ini. It's quite a good business tondu ndugukiuga wira ni moru tondu hariri if I was able to go back the second day after the first day ndihota gucoka the third day na nona at least ni ndahota kuria ndiakoragwo idle. I was at least interacting na andu kuu jana kuu. You're busy onakorwo ndagicemanagia na giboko tondu ugucemania na mundu anjikarie the kindu 30 minutes nona thabarĩ yakwa ya kwendia matunda yakorwo anjũria ciũria akĩrigagwo nĩkĩ what happened amwĩra niko hapa sasa. Okay, rĩu rĩ nona how what happened I know andũ arĩa othe monire story ĩyo rĩ othe kĩũria kĩao nĩ what happened, but before tukinyĩte what happened rĩ for how long ukoretwo in the media circles na ndikano gwete mitambo ĩrĩa wanarutĩra wĩra though tutiendaga kũgweta mũno na tiwega kugweta tondu ni after school ndarikia kothi yakwa ya journalism, media and journalism something of sort thomire handu hetagwo Kips College. Okay. Ni wa college RCBD mako RCBD. Yes. So after that like everybody else ngirĩkia internship ciakwa then I started writing as a contributor in one of the media houses, one of the big media houses. I think the top 2 as a contributor. Then finally that's when I landed a job as a camera person and my former employees turafutirwo twarie gikuyu twarie gikuyu kuu ndirakibutirwo niguo ukurandi wira that is in the year 2017 January date 9.
Okay. Na ngwĩra nĩ ndĩrĩ mũnyaka. Niĩ ndiũ kana nĩ mũnyaka kana nĩkĩ. Before I got a job, how NTV, tarĩki 9 mwaka ũcio, harĩa ndarutaga mbere, ndandĩkĩtwo tarĩki 9. O tarĩki 9. Ucio wĩna bahati ya date 9. Date 9, which is my birthday date. Wow. The funny thing, after kwandĩkwo tarĩki 9 mwaka ũcio wa 2016, ndĩrabutirwo tarĩki 9 mwaka wa 2024. Noko tarĩki 9 mweri ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona wĩra. You never know. Tarĩki 9 ĩyo rĩ, nĩ makagia mũno. Ikinya gũkũ kambia kũinaina. Tarĩki 9, unajua rĩu nĩ waigua nĩ kwandĩkwo. Ndandĩkwo kũrĩa ndarĩ mbere before njũkĩte gũkũ, ndandĩkĩtwo tarĩki 9. Nona ndĩgũkiuga nĩ kũu ndiabutirwo tondũ nĩ wĩra ndakĩonire gũkũ. Ngĩona tarĩki 9. Ndiabutirwo tarĩki. Rĩu wona tarĩki 9 rĩkinyaga, rĩu handũ ha gũ-celebrate birthday yakwa, nga nĩ ndĩrĩmĩndigagĩra mũno. Ĩyo nĩ ĩrabatara ũkahoya mũno ya kuhĩrĩria. Rĩu rĩ, nĩ wakĩandĩkwo wĩra, for how long did you ũgĩũka gũbuta ũrutĩte wĩra mĩaka igana? Calculate tondũ kuma 2016 rĩ. 17 kana 16? 2017 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ketumĩte mĩaka 7 complete erekera 8. Nĩ tumĩte tondũ 2024 na no ndakĩbutwo tarĩki 9 Januari. Koguo nĩ mĩaka 7. Hapo kwa hiyo ofisi nimekuwa. Na sasa before that that niliandikia kidogo. I think it's now 9 years. Miaka 9. Media-inĩ. Wacoka wa reduce ũtũgũthi kwendia matunda. You know, nĩndĩrenda kũmenya ũrĩa twakinyire hau. Ngũmenya na ũrĩ njũrie ũguo. Rĩu nginya njũrie. Na rĩu rĩ, you know, for us, arĩa tũkoragwo harĩa thutha wa kamera rĩ. Toyo wakwa, Nĩmwene andũ nĩ maugaga we are shy like tũkoragwo tũgĩ shy off camera-inĩ mũno. No rĩu rĩ, gũtikĩrĩ ũndũ tondũ no nginya tũrĩkĩaria. Na wĩra no nginya ũrutwo. Na tũtingĩgĩkira ningĩ. Nĩguo? Ĩni. Twacemanirie wabici ĩmwe. So, twagĩcemania na tũmwĩte my former partner. Twagĩcemania. Rĩu rĩ, kũrĩ point ũtenanyita. Nona the same date 9. That the day. Mesire ekĩkire mũthenya ũcio. Yahanĩkire date 9. Date 9. The same date or date kĩndere yakwa. Hĩndĩ nĩ ũroka kũhanĩka mũikarĩte kahinda kaigana atĩa? Almost 2 years. Almost 2 years? Yes. How was the 2 years? Quite well. Tulikaa vizuri sana. Okay. Na manya makĩria mũndũ kwanja mũraruta wabici-inĩ ĩmwe gũikarania hamwe ti ũhũthũ. No nĩ twaikarĩte wega biũ. Tũtiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo disaster. Gũtirĩ na thĩna. Are department the same? Yeah, we are working under the same department. Okay. Rĩu rĩ, ũndũ ũmwe wambe wagĩrĩirwo kũmenya rĩ, gũcemania gwitũ twacemanirie wabici kũruta akĩrutaga wĩra. Because after the transfer of my former colleague nĩ gwakĩgĩire na replacement nĩagĩũka. Na ningĩ o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ augaga rĩ, wendo anga ndũhoyaga ũkĩndire Mũgĩkũyũ mũno. Ndũhoyaga rũtha. Ndũhoyaga mĩrĩa kana kĩrũ. I don't know how they say it. Yeah. After gũka gwake, I think in 2020, tũgĩthiĩ kũrĩkia 2020, twagĩire na time ya gũikara without even being friends. No, after that, after I think 6 months of being in the same office, twagĩire na kĩndũ gĩtagwo
interest o mundu nagire na interest yore ogi mana mukiri hamwe we never had that big deals jui ya kwaja korania okay so we got up together after that day you know I had taken a lot of time before they shiriti atiriri idireda ati niko hikania niki so by the moment twaragia ri I had already made a decision ndenda kugea na muci you see so na I think I met the same person manyari na maoni make ma atisho nake kugea nake na muci tugo so we work together na undu wa kugerania ati ginya wabici ni amenyete kuri office na menyete mwe hamwe because most of my friends and my bosses ona majira mani mwathi hamwe no ginya tugithie ri gukoro tuguthie wira kuraihu like joking rira tu yes mwethi kuri 40 muri hamwe so it happened after that long time of being together nake kumbe mundu uyu tugwita mdosi wakwa nake akiri na interest yake na ndarakiaria na mundu uyu so after nini we went to their home nini tukiuga na nidi kwenda kuia no iko ne tuli kwenda kuia mburi ni jokenya je kureithia ningi ingirwarira gwaku na ndugithiete ku report kuria ngiamba report ni ya mbere so report ya kere ngiuga riu ri mutikage na wagagu na wothe riu ni tukunyita tukwanja guikarania hamwe mburi yanyu ni indi nayo ni gatatu tikire gwitwara nginya athuri atete nginya athuri riu ri ria gatatu ni ngutwara athuri muci na tugakiheo rutha after that ri last year tugaikara wega ki maundu na mwaka ugagithira tutari na mbara tutari na maundu maingi but on the same this date 9 so that's why I'm so worried about this date 9 this 9 your birthday my birthday date yona ndirimeona gagamba kwehera mwena uyu because naona the same date 9 that night no tugithie hau tugacemania tugaikara ithuothe we had a talk na ginya mundu uyu tugita my former boss your former boss rumina your former boss na colleagues arata kidogo na mundu waku ariho tondu no agwetera former boss ri kenjuri tukiuria tutana kinya haha no kunjirite kumbe ena interest right na mundu uyu waku before hindi yo mutana kinya event ino ya date 9 ri no wonete anything fishy not once not twice wonaga ki because no mundu ari mukagu ri ni ugutwika go question some of the actions in fact onatakorwo ni gucemania nake ona ngimuria I used to question that friendship sana yao urata muno otorio kyo mundu rume ongithie kuria kiuria wirago ndona ngikorwo na arata ki ucio ni munene wakwa ndurenda tukiaria ru I just would ignore ignore few so this date mirongo kinya I think I even have that phone call recording after that ngimuria riu mundu ri tukurwa tuhitanie ni undu wa mutumia wakwa na tutuire turi arata we were very good friends muri arata ndigwiciria tutire twaga na any difference na nake ona nginya kiwira na ndire wega wakwa nake ongoretwo ngiruta wira
nĩ mũndũ nĩ akoragwo akĩhĩtia akaheo ĩtagwo memo ndirĩ ndaheo memo ona ĩmwe warĩ mũruti wĩra mwega na niĩ ndirĩ ndaikara ũguo ngaigua nĩhĩtĩtio wĩra-inĩ nĩndĩrona most of my colleagues nginya ageni moka mũndũ ataninĩte mweri nĩ aheirwo memo ngarigwo nĩkĩ nona mũndũ nĩ arĩ mũrutĩre wake wa wĩra na characters ciake exactly niyo mani kũringana na ũrĩa nderetwo rĩ nginya gũkinya harĩa nginyĩte rĩ ndarerwo nĩ mũthee kari we mũthee wakwa ndarĩ mũndũ mũhũthũ either ũnyite raini kana ume kũu kana ũthiĩ biũ ũcia so mĩtugo yakwa ndigwĩciria nĩ yarĩkinyĩtie atĩ niĩ nĩngorwo nĩ ngũthũkia maũndũ makwa ma kĩwĩra na kĩ arĩ mwanake mũrũngĩrĩrĩkĩku ũngĩigua mĩaka 6-7 itarĩ ndaheo memo kana written letter rĩ nona at least ndikĩrĩ na mũndũ wĩra nĩ ũraruta wega so ũndũ itoĩ rĩ nĩ atĩ ndikiuga ũguo no ndikwenda gũkĩaga kuga sometimes mũndũ nĩ athiĩ na mbere after getting the right partner kana mũndũ nĩ acokaga na thutha after getting the wrong partner no ndikwenda gũkiuga ũguo tondũ ndingĩkiuga it was a wrong decision sometimes gĩtagwo gĩthomo tondũ no korwo ndingĩathomire ũguo rĩ ndingĩathoma ndĩ mũkũrũ mũno nĩguo kaba gũthoma mbere so after that naona after that 39 vurugu kidogo whatever happened toke have drinks sito that day I was having drinks ona magĩkunda kĩndũ naona ni and then I'm a fan of foot gĩtagwo atĩa pool table niĩ ngĩthaka pool table naona ndĩrathiĩ ngĩcokaga harĩa maikarĩte nĩ gũkora andũ akwa ningĩ nĩ makinyire nginya thia nĩ makĩririe iwango cia ũruti wĩra nĩ mairehire ningĩ makĩria ũrĩa nĩ macirehire cerehe-inĩ na nĩ birthday yaku ningĩ rĩ makĩria ũguo rĩ nĩ kaũndũ ndũrĩte menye thuthurĩtio hanini ngĩtige kũmenya yes it was something I suspected for a long time amakorire magĩka atĩa rĩu rĩ tiga gũtũma njuge ya hama uga tu nĩ ũrandurithia tũtijanjaga andũ nĩ ũkũhirwo kahora kwaria nĩ kũhirwo tondũ no at least nĩ ndĩkĩhorete no ũrathiĩ na mbere wega maica imeenda mbere ndaugire atĩrĩrĩ for whatever reasons ũrĩa kwahanĩkire nĩ kwahanĩkire mani no akĩnyita na kwanjia gwĩciria back to whatever happened gwĩciria it would be taking me back gwĩcokia na thutha mindset yakwa nĩ kũmĩcokia na thutha na maybe whatever I should be focusing on doing ngakorwo rĩu ona ndira focus na ũrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka so ngiuga njiganĩre ukiuga wiganĩre whatever happened whatever they were doing whatever they've been doing tondũ noĩ tini wa mbere tini wa mũico no at least ndatũmire gĩthomo gĩakwa leave alone even the incident kana ũrĩa wamakorire magĩka now I want to know the whatever that followed wamakorerera as a man no nginya ndĩngĩaturirwo no niĩ ndia take reaction na ihenya tondũ because ngwĩria ndĩ kamwana kogĩ na kareretwo na mĩtaratara yake kĩndũire so after questioning nĩrĩo my former boss ndĩkĩmwĩte former egũkĩra kũnyita macati because okay what I did ndakinya nĩ ndoire njohi ya madam ngĩmĩita thĩ yothe
ambia let's go home. Ona neno gete na maundu maya. Tuinoke. This guy wakes up. Start up na anyita mashati. Nido wa mutumia waku. Furthermore, we were all intoxicated kabisa. Dale mulevi. Idole twale alevi. Sakatanga kusema hivyo. Tuandake nyuite kidu mulevi. Akinyita mashati. Ndio mundu rumengwe katia na ni ndakarire. Munengere iko mwena uyu ungi. Niko defend tondu arire mundu no mundu ucio wakwa. Na ndiri ni murata wakwa makiria. In fact, he was a very good friend. Okay. I can show you even the photos of us having drinks na nini. You see? So I trying to push the guy game sukuma na jani araigwa. So after hiyo atinde leo naona ni nige kwaje concentrate. Ana hako jira ekitu ona no moge ukore ore onge na ngimenya ni sawa. So naona au mare murakaru. To gutwika ni ndamu igino. Makirio ugo ni gutwika ni ati the interest ile mana ciori ni dada hana tada thukia. No ndiamenya to lakini ona niguo when I went home the next morning ndamu text the more men don't act like this to their friends. No matter how boss you are, maybe ahead of me, tuli arome. Nego. Nagetiona ayona kadignity kare kanini. Niko area. Tofatie. You see? So, that's what happened. Ni mosku manaja. Yes. Na wainuka na akeinuka. Na akeinuka. Wira ugoka guthira ri. The next day tukire tuthi ithuothe na tugithie wira ithuothe hamwe. Inyuothe like ipya. I think president alikuwa anafungua housing. Inaitwa affordable housing. Na tufanye kazi pamoja. Okay. Tumalize. The next day we wake up. Tukuja kazi kwa ofisi. No problem. Unakora darake jaria. Anidia Mariolo Boni nilimtumia message. Okay. Kumwira turai okora ndia overreact na yani ora overreact. Icio dale ndeto cia last night. Ithire last night. Ithire ona ko. No ninge no tuikare ri twaria. Okay. Message ona ndia ndamifuta. So after that the that day kumbe aliandika I think niandikire marua ofisi na hizo force allegation na nini kwa ni nginya ni ndahurire madam yakwa na ndamahurira wabici after hizo allegation na kiri ni ndiamenyire because I never followed up kumenya nata so uwetueka mido wade tuicio ri nambe ni step aside na kindu gitagwo investigations. Okay. Manyite ni nani ngugika atia. So no, in fact muthenya uyu nguka wa gatatu ri getting to my locker ni gukora my equipment itiriho indo cia cia wira ngioria no oria ngiro ni mdosi ni acihingeire wabici gwake. So ni dia take action kihoya thimo ngihorera mdosi wakwa kuma Nairobi ora ndakiribota kuri we ngimwira riu ri tondu ndire na kamera ri ndiragikate wabici kijira gutire na thina ri we ikara ikara tuwe in a few days tugukorwo twarikia guthuthuria maundu maya. Wait a minute. Hindi no gwatuika no warwira office ri the lady did she side with
people aria mari na allegations dio tondu tutietirwo guikara thi hamwe. Okay. No na ni akiandika marũa then ya kioya nginya indo ciakwa cia wĩra niĩ ta mũndũ rĩngĩ ũtarakĩenda maũndũ maingĩ na argument nyingĩ rĩ gwĩka atĩa kwaga gũcoka wabici thaa icio tondũ ndikĩrĩ na indo cia wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩroka kĩroko nĩgetha ndĩgĩkore kana indo ciakwa nĩ cia wĩra nĩ icokirio nĩgetha at least ndĩkĩmenyage atĩrĩrĩ see, I'm not just being idle. Yeah. Wabici. Niho ngekora bado tijoki. Ngiandikira mũndũ ũcio wakwa rĩngĩ wa Nairobi message. Na ngiuma niĩ ngĩthiĩ ngĩcoka mũciĩ. The third day I came. Nĩ ũndũ ngĩkĩaga gũthiĩ kũriboti wĩra mũndũ ndagakiuge na ndũrĩ wa report. The third day ngĩũka. Niho ndakora nginya kada ya security nĩ kũnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio bureau chief augire ndũkaingĩre kana waingĩra woe kĩrĩa ũroya rĩ ume wabici atĩ nginya wabici ya Nairobi ĩkaheana mwerekera kana nĩ wagĩrĩirwo gũcoka wabici. Niĩ no shughuli ciakwa ndathire ndarĩ na shughuli ndarutaga mũciĩ like ndakaga kiubu mũndũ ũragekĩra mutumia gĩbanga ngĩthiĩ na mbere na gũtwarithia wĩra wakwa. Ũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maku madam mũrĩ o hamwe rĩu ũrĩa ndekire rĩ hau ona ndinagĩkwĩra rĩ I left. By leaving you mean ndaumire Nyeri ngĩthiĩ gũikara kwa best yakwa wako Nyeri before sasa ni rudi hapa Kirinyaga kidogo ndaumire nyamba na ngĩthiĩ rĩu kwa best nĩ kũraenderithiria mwako right ndatau nĩ ndaumaga ngoka Kirinyaga ngĩikara a whole week itakĩrĩ ũndũ ndĩreka ngĩikara shughuli ciakwa Ogĩsukumangaga mũtũrĩre. Point ya gũka gũtuĩka rĩu nĩ mwa split few yokire. It was not even communicated kana kĩ tondũ niĩ ndiacokire kũmwarĩria rĩngĩ. The day I went back nĩ ndakorire nĩoete indo ciake ona ndigĩigua nĩ ciake tondũ nona nginya nĩauma nyũmba nĩamĩtiga na nĩ ndaingĩra nyũmba ngĩikara na ningĩ mĩtiga watigire nyũmba yanyu inyuĩ ona ningĩ thiĩ tondũ I felt like being there nĩ gũtũma ndurwo makĩria. At some point arũme nĩ marĩraga tondũ niĩ anga ndanarĩra we nĩ ũrĩte kamake onde wegũka wega. So what did I decide? Yuga kinya benjure ngaikare rĩu ngarute ngĩikare gĩcagi ndute wĩra wakwa na ngwĩre kĩatĩka wa kũrĩa twaikaraga nĩ ahũragĩra kĩndũ mweri tondũ ndanirie kĩndũ mĩeri ĩtatũ itarĩ ndakinya na kũu tanjĩra mũtirarĩha nyũmba mũtiraikara mũtige thame tũmĩheane ngĩka ithabu indo iria ciarĩ hau na kĩ nĩngũigĩra ngiuga nĩngũigĩra ndaikara ngĩthiĩ ngĩikara ngĩra kĩatĩka cige store akũigĩre iga store nĩngagĩra we heana nyũmba ngagĩra ngĩrĩhaga balance ya mĩeri ĩtatũ. Ũguo nĩguo mũndũ agũthiĩ separate ways shughuli ciake ndũgũ yao no yathire na mbere na the boss ndiũĩ tondũ nĩigua nĩ ndauma Nyeri ndamba kuma Nyeri biũ ndoka gũikara Thagana rĩu no niĩ in fact kuma Nyeri ndoka Thagana hau mũciĩ at least I could feel I'm not lonely. Ndokĩra kĩroko nĩ ngũthiĩ mũgũnda. There's even some photos of me ngĩhũra ndawa na kĩ because tokorwo mũkũrũ nĩ arahũrĩrwo ndawa mũgũnda nĩ ngũthiĩ njikaranie na arĩa marahũra twarangie at least I'm busy
kiu no kiundu kira ndendaga muno uko we busy ngona mucini ngindikuhota guikara ndio ne kuhara ndiraharare business ya na twari ni huthirie to savings nginya to savings tu othe ni tukuthira twathira because no ndiragiaka Gyo Kenyire kono ko meri yakwa at least tondu for a long time ne ndikoretwo kuo nicoka ku ngianjia kwendia mucere ni nyaretie mucere nginya mucere distributing like andu makahura order ngendia mucere ngatwara nimepeleka mucere na nyuki Nyahururu koguo the ne thiete guothe ngona biathara ya mucere rimwe ni rajina mucere ukithaka tau irio kuma Kirinyaga ri tui mucere utiri faida ni atire ungiciria mostly if you are offering transport services toni ndatwara ngakora rimwe ni ngucina ni ukuhia na biacara ya guka riu guka gwikora nawe at your lowest wekora ri after how long? After around 6 months. After around 6 months. Yes. Niroka wewe tufisha so turonaga 6 months. Yes, around 6 months. Yes. Niroka uhuru tufisha tutu. Leo muthanjo ndikwirire riu nguthie kwendia matunda my 4th day. 4th day. Muthenya tu wakana na mani ndirendagia wega ma itari na mundu arajuria kiuria although ndirathiaga gwa stage ya nduthi kandi kanjuria we na etie gutuhenereria we makora tari prank ureka we unarutagira na DC yayo aja riu urumira media wanje guka gutuchunguza guguo ugitua ni matunda regi thio kana kamera tukuhe maoni toni mamenyerete gukuonokia maoni na ngendagia we tukoya kana riu ndigugithie kwendia na hau na horo mbica ni mwanake kwari na it was a big kwari na anake ingi mokite anga guthoma hau ndiamenya ku guthoma go ndo agriculture riu nie ni kuhurwo mbica na ndimenye no kada ire ciare hori gicienderia ri na ikangurira bio ni ndendirie hau matunda mani kumbe kuria nake marahura mbica na gukuthura ndiramenya ona ndathi akimuyua makiuga ni maramenya no ni ndiatekire serious ndikire wira ni thuko ya kana ona ni menyerire andu kunjuria ciuria arona undu munene ati kamera ora twarire ku ona angina mahuraga jokes akinya mbenya na angi matunda nene wira hana atia no ngacoka no ndienda kwira andu the real thing. It's quite weak for a man guthio ki open up. Yeah, exactly. Maundu maku kama mtu nenda gukira ugacheza chini andu mamenyaga after a long time of realization. Uhoro ni wekirwo social media kero konge ukira ngikora ndimu icio 10 na kindu 5 na message cia rata nambire kuhoria thimu gathuthi keriko kwathi atia sasa nani alifanya jira kwanga jira kirirwo thombe then ne ginyire mundu uria uranaga thombe muri mani na turi arata yes from Nyeri we no one bica ati ai bica ciaku ndiatumirwo ni mwanake ona niguo ndataragirio after 2 days akanjiraga bica ciaku ndatumirwo ni mwanake akanjira ati kai mundu anywa media arendia matunda ngimuri waregia kuni question neki before posted because that is even going ahead out of my privacy life todo ahead from being apart from being a journalist ndina maisha makwa wira life yaku nego na gutire mundu ciaragwo ringi wina focus na career imwe most of the people ni macenjagia ni mathia magacenjia na no gukwo versatile riu ri ukioya kana ni career yakwa ndakoretwo ndacenjia mani ucoke unjikire mitandao-ini mani riu after nyamu ici guthi viral ri your former boss ndego kimwita your former boss wira no araruta ari wabici okay nginya thaa ici ndikioi thaa ici onakorwo ni ndirakiritwo
he is no longer working for Nation tondu onake ni agihurire Saturday na Saturday no tutiagire na communication atire akwaria no nginya ngihurwo ni murata witu former colleague akijera boss ni aruga now because he is no longer working for Nation ohoe mbica icio na kina video iria ciothe ciĩkĩrĩtwo irutwo na story ciĩkĩrĩtwo ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ story njĩkĩrĩte niĩ ona nĩ kũmakamakaga ndathoma nyamũ icio online because ona ngĩthoma nginya page ciakwa nginya Facebook na ndwandĩkĩte I'm not fan of social media sana ati gũpost maũndũ makwa I really do. Okay. Ngĩmwĩra niĩ ona gũtirĩ handũ ndĩmũpostĩte kana nga contribute gũpostwo gwake. Do you communicate with the lady? Kana ogwo wa mũbrokire no gwo gwathirire? Aria try go reach out. Ũtukũ ũcio tiatukĩrĩte gũtiakĩirĩte mũbrokete. Nginya ũmũthĩ. Mũtimwaria? No. Because I cannot even wish to. Kwaria nake. Even the photos and good memories iria ciarĩ thimũ-inĩ yakwa na no thimũ ndateire yothe ndarakarire ngiuga atũiende the job, the marriage, the everything. Aciari ake matiragwetha tondũ wakĩambĩtie makinya kũrĩa mũkũrũ wakwa nĩareha tũmĩario ta tũu no ngĩ-dismiss. Ukiwa ndukwenda? Ndikwenda. Ũrĩkanĩtie na maũndũ macio biũ? Ekimani ndwarithie maica na mbere. Ndũkĩgĩre rũracio rwaku. Ndũgĩcokagio. But that's on a lighter note. Rĩu rĩ ngoro ĩno yakwa rĩ nĩ kanini mũno. Kwanjia gũcokia gũcoka na thutha rĩ ndihona na ihenya. And you know tikuga ndafutwo Nation nĩ ndakinya mũico. Even if I'm not going back to media industry. Okay. Ama to any mainstream media house. It doesn't mean ndigũthiĩ na mbere. Ena maica make ndĩna maica makwa tũracemanirie tũrĩ agima. Nĩguo. Na maica no nginya mathiĩ na mbere. Tũrĩ agima ndĩ mũgima nake nĩ mũgima, we are above 18 years. Na tithi wa mbere gũtigana. Nĩguo. Na tini wa mbere gũbutwo. So you see. Anakorwo mũndũ I think heartbreak ĩrĩa ndagĩire nayo nene mũno rĩ nĩ kũ lose my job because of someone dead. It's sad. It's very sad. It's really sad. Rĩu rĩ kĩu nĩ gĩkandurire mũno nginya ũmũthĩ ũyũ nothing else tondũ losing a wife andũ nĩ makĩhĩtanagia no wĩra. Losing your career job yenye ũrĩmĩire for almost 6 or 7 years just because of something you call love ama marriage. Anyway, mambo ni mengi. Okay, how are you doing so far? Urona atĩa ndĩrĩ okuo tondũ wa rĩrĩ arata akwa nĩ manyitĩrĩire mũno. Okay. I have a great whole lineage of friends. Ndĩna arata aingĩ by the way ega magastand nawe. Tarĩu ũngĩtara mĩeri ĩyo ĩrathiĩ almost 7 years ũtarĩ wĩra nĩ mĩeri mĩnini. Ti mĩeri mĩnini. Unaona at least ndĩrĩ okuo. Ũrĩ okuo. Ngai no akũmenyereire. Ngai no anyitĩrĩire. Akĩngwĩra na aciari nĩ andũ a bata. When I went back home ndirĩkĩtie gwaka. When I went back home mũkũrũ na mũthee matianjĩrire aca. My dad held my hand. Ndĩkĩra Karibu home.
Wow. Kaa kidogo bwana. Na mothe wakwa nĩ my good friend. Na ndigetigĩra kuga ũguo tondũ wa rĩrĩ. My dad amenya ndĩna nginya stress. I was not used to that much alcohol na nini. Na nĩ ndanjia kunywa njohi nginya I'm not going back home. We took time kũnjarĩria. Na he'll take me out. Okay. That is a funny thing, my dad. Ndekũnjĩra ndũkanyue. Acha. Ukatũthiĩ. Oka. My dad doesn't take alcohol. Ndanyuaga. Unless kukuwe na occasion kubwa ile wazee akunywe. Nĩ mũthuri. Kajikariana. Nĩekũngũrĩra nginya mĩcuba ĩrĩ. No nĩekũnjarĩria point ngũmĩrika. That's how nikikuja nginina stress. Then my great friends, even my online friends, nginya itoĩ. Arada nginya itarĩ ndacemania nao. Magĩkũnyitĩrĩra wega biũ. I can tell you ndĩna arata makĩria wa 100 itarĩ ndacemania nao. We just talk, communicate, chat online. Twaragia Facebook-inĩ, WhatsApp-inĩ, angĩ nĩ twaceire namba. Encouraging me ũguo maica na maũndũ namba ĩyo quite a good man at least. Nina stress. A step forward nĩ njega. Ngaigua ndĩ comfortable. Wow, it's good progress. To the boss, the former boss, ũngĩra kũmwĩra atĩa? Wanjĩria kĩũria kĩritũ man. What message do you have for him? Na mũrekerie. Ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai. Na mũndũ wothe okorwo you believe in what we call progress. Wagĩrĩirwo gũkua maũritũ ma ngoro. I have no conflict njuge ũguo. Na niĩ ndirĩ na mbara o yothe. Kana ũndũ wothe like against him. Tondũ maybe it was a lesson not for me only. Nginya ya andũ aingĩ. Gĩthomo kĩu toni ndathoma. Tondũ Facebook na kĩ na icio social media rĩ. Akĩngwĩre I was worried. Niĩ ndirĩ ndathiĩ viral. Ona ndirĩ ndekĩra mbica yakwa ĩgakinyia likes 10. Ĩgakinyia like 10. Wacoka ĩkorwo gĩtrend. Hũragĩrwo nginya nĩ andũ itoĩ. Mani nginya mũndũ tũtarĩ twaria nake. Calling me through Facebook. And I want to say thank you to those great friends on social media. Nginya ngaikaraga ngarigagwo atĩrĩrĩ. Yanga ndarĩ ngatuĩka o famous gĩthemba celeb. Celeb somehow gĩthemba somehow. No rĩu atuĩka celeb nĩ ũndũ wa kĩhuhũkanio. Ndacemania na andũ kwanja ndathiĩ gĩcagi. Ndiumĩraga atĩ nyumĩre magũrũ. Acha nĩ nyumĩre ũrĩa ndathiĩ gwĩka ndĩkie njoke. Ũcokete. Because harĩa gĩcagi andũ nĩ monire nyamũ ici cia posted na kĩ. Rĩu kwanjia kũ-explainĩra andũ a gĩcagi maigua atĩ ndĩraigua nawe ũrendia matunda na macungwa kaĩ kũrathiĩ atĩa mũndũ. Ndino like ithuĩ twaumagara twathiĩ na gũkũ twacoka na kũrĩa gĩcagi tuonekaga ta face of the village. Face of the village. Rĩu nĩ wanjia kũũria ciũria ũcokerie. Nĩ kũremwo. Andũ aya nao makũrera rĩu mũndũ akũũria kĩũria ũkarigwo. Ona mũkũrũ wakwa ngĩkamũtarĩria nĩ ndĩrendia matunda. Nĩ wĩra. Ndamĩtĩkire very right. It was not that simple. No ndakĩmũtarĩria kwa avoid gũikara indo. Because then when idle nĩ na ndigũkĩhitha. Ndanyitagwo nĩ stress nganjia njohi kĩroko nginya hwainĩ. So kwendia matunda maya rĩ nĩ kwĩ keep her busy. Yes, at least nĩ ngũthiĩ out njarie na andũ nyendie thiĩ thoko kĩ tucemanie na arĩa marendia matunda kũhana atĩa wĩra ũhana atĩa. I'm quite busy. Ndigũikara ũguo nyũmba
ndecirie ino ndingihurira andumire ciringi 500 nganyua njohi ati njikare ndi drunk nigetha nine stress ngaigua ndi at least quite better. At least. What next for Mureithi? You are looking to ushoka mainstream? Unajua sahi kuona wira ti raithi ni njui uguo. It's something I know because hata mimi kupata kazi haikuwa rahisi. No, I believe okorwo Ngai nĩ ugĩte ihinda ta rĩrĩ nĩ igakinya na I'll go through this na ihinda rĩngĩ nĩ rĩgakinya mĩrango yakwa ĩhingũke rĩ. Let's wait and see. You are open? I'm open for employment. That is one thing. Rĩu ũracia gũikara mũciĩ nĩ kaũndũ kahũthũ. Ti kaũndũ kahũthũ. Mani ngĩũkĩra nĩkĩo ndoria. Ndokĩra njũkĩranagia na ngũkũ hau. Niĩ ndĩrokĩraga gũthũkania na mohoro. Mũkũrara njĩra. Rĩu rĩ ũrabanga atĩa ũmũthĩ kamũria mamu ndĩrabanga atĩa. Ndũkĩambia yaku ya online tũgũsubscribe rĩ. Kamũiria mainstream yũkĩte. It's quite a good idea. Ithuĩ tũkĩyũmĩtie gũkũ Ngai nĩ aratuonekanĩra. Wambe rĩu woe story cia kũu Nyĩrĩ. Na no twethere mũthuri ũrĩa warĩ wa mbere kũrengwo kĩrĩa ndarĩ ethwo. I think nikio ndakwĩra ndĩna arata bata nĩ ũndũ wa rĩrĩ. I have friends wenye wamesimama na mimi. Ona nĩngũgũtũmĩra paybill wambe wĩikie kĩndũ. Paybill nĩ ũkũnjĩkĩria. Mũrata wakwa arutaga wĩra na bengi, one of the main banks hapa Kenya. Arahingũrĩra akĩndũmĩra paybill akĩhingũrĩra paybill akĩnjĩra mũthuri gaka nĩ ngũkanjia no hote gwĩka event coverage ngĩmwĩra akĩnjũria wĩna kĩ ngĩmwĩra ndĩna kamera o kanini ndegũrĩire ndĩ thukuru na ningĩ ngĩka tũkamera tũrĩa ndahũthagĩra tene ũguo nĩwona tũrĩa twa kũhũra mbica rĩ learning process. Na rĩu rĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ kũrĩ na arata akwa aigana ũndũ merutĩire gũgũ support. Ndume namba kana account ya bengi ngĩnjĩra unatumia uko na account ya KCB ngĩmwĩra hiyo tũma kĩrĩa ndicongũhingũrĩra na paybill handũ ha gũtũma account yaku no ĩkorwo ĩ risk na kĩ. I'm quite receive some support even in time. Ngĩrĩkia kwĩbanga na support ya arata ũrĩa ndĩrarecivire na kĩo ĩrĩa ndĩrareceive nginya thaa ici. I'll have some. You will have a starting point. No na hano ũgũtũhe paybill. No rĩu tũtanathiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ twĩre ũhoro wothe ũgũbundithĩtie atĩa. Rĩu gĩthomo nĩ kĩrĩkũ mani tondũ ndĩna ithomo ta 50. Nĩ ũkendana rĩngĩ. Ndũngĩkiuga nĩ ndakinya mũico. Nayo ningĩ ũtirarĩ kĩambĩrĩria tondũ ndũngiuga ndirĩ ndendana rĩngĩ. Although na ndigũkũhitha before falling to love na madam I had spent almost a year, twice, 2 years, almost a year. We single life. Hiyo maisha like I was full focused. Nataka but by the time nitaenda ku decide what I want, nitaenda ku decide ndienda mutumia. Even my dad ndamwiraga arango decide nĩ ngũhikania nĩ ngakwĩra. Nonyara ndamwĩrire nĩtũroka gũcera. Njĩra mwĩna ndakũrehera mũgeni. You so happy. So you will love again. Maisha mama ndũrũme rĩ nimĩikaro komia bato ũngĩaga kũ face but I don't think you have a
future ahead. No ginya wambate waikiroke wambate. Wow, the biggest lesson ama what you would tell a young man out there, mzum aongeleshe vijana huko nje. Leule Anadona jori. No ndiye kama ona kanini muno by the way. Ndinakuria miaka. I'm just 30 years old. 30. 30 you're very young. Very young. Very young. Kogo korone mushina life starts at 45. Ogo. So ondo abere genda kugania atiriri. Learn to choose your partner. Wisely. Na totiga guthokera maundu. You know, turaita Gen Zs. Ihenya rikure Gen Zs. Gen Z something ogo. Modo wakora mamenya no muthi. Nirenda ko gutuika so much attached. Ogaguthoka gweka atia. Kumuhikia muikarani. Nigetha mundu ndagagikure mani. Thuko ici muracemania hana mundu. Akioya kona ere ari. Gwa ninge ni hathire. Then you don't want to waste your life. Tondo ninge muturire ora tuli tha ici. Soko ni chafu. Yeah. Very. You cannot keep your life clean for 28 years. When you are kuestera muturire na mundu uyu. Asa ndugitikira. So that's why we make a decision as young people. Na nikio sometimes tura fail. Binya kwaga kindu gitagwo mataro maiganu. Wacemana mundu tauni, mwacemania Nairobi. By the time aciari maramenya ni muhikanire. Although ni ndiagikire uguo, nigua ni ndagitekire steps. Ni ndi mundu mogi. No riu ri no ikorwo generation ira twina thaa ici ri kana ira tuli thaa ici ri, we are trying to ginya go fake lifestyle. We maisha maku ukoretwo uguo na ni ukoretwo uguo, no tondu ndienda tutuike into fit into one thing to fit hamwe ri ningoka ndiratuire uguo eke ndiratuire ndi mwanake mwega ngegarura kana ndiratuire ndi mundu muru ngoka gacenjia na uratuire we mundu mwaganu ugoka gacenjia, but aichukui wakati mkubwa na aichukui long time ku notice. Before the time you realize mundu maisha make mahana ho maisha then mwakora mutingira imwe hamwe. Mundu take time. And I think kuhikania ri ngwenda andu magathomana hanini. No ndikikiwa ndi athomete no wendo ringi wira ni utumumu niguo no ndiagithoma riu we mundu thomete mundu muthomu na director itungucia no araiguira hau riu ri mwanake munini ni nake niagie lesson na nake ari othe merora video na muthenya wa umuthi tuhe nyamu hiyo ndondo wa mundu ngenda kunyitirira nao when you're coming back now to start something. Riu ona gwika ri nigo gutumira tondu ona ni dikimio ina kiongo biu tondu ni njeru irathondekirwo juzi nigo gutumira ni ukumenya uria ngumeigirira screen ini ni sawa andu aitu tuonekana tukionekana ni mekunyitirira mwanaki uyu ni ukumenjikiria na mwiroreri ona iyo iragera hau screen ini nyamu iragera hau ri nitutikirire kunyitirira Mureithi akihote kugorona ga kamera ta gaka tuwega nako haha agicokererie mitambo-ini. Rugano ruru muthi ndiro gufundithia atia, but of course it has a lot of lessons and also a lot of sadness at some point. No ni ngukiuga ni nguthi na mbere kumurehera ngano ici nditigite itikira tucemanie muthenya wa rucio mathaa otamaya. Ni ndimwendete muno. Have a good night na muni follow kure mwena wa Facebook @muhia wa maingi, TikTok @muhia wa maingi na guku YouTube igitagwo muhia wa maingi. Mago follow ku ni kwenda ku follow social media yakwetagwo Charles Mureithi. Wow. Na mutikire ku follow ginya Saruthi Charles Mureithi kure mitambo ya kunyareria. Thank you muno. Tunapenda sana. Bye bye.